Yes. No tungikera ruthingu no theru tucoke tuthine ri. Tungikera ruthingu no theru tucoke tukorwo ati urakora mundu ni mutumia kana ni muiretu no aturaga na kidori nyumba. Turaga na kidori. Ona angikomuri-ini wake iga kidori hau nikikiraga hinya nakio. Na rigwa misi mundu muno agakihimbiria karara kinyitite uguo kana ona mundu umwe wakora totiana kingi nao matari madori thini wake aya wayo madori bakwikira hinya. No mundu no hote guthie kwi Ngai na mwire atiriri mwathani nginya hau ndakinya jigwira na kungikinya Ngai ni roho wa gwitu nyumaga thuthari ni ndigithukania naguo na kungikinya mwathani kwi ciugo ciaririo ri ni ndigithukania nacio riu mwathani nginya haria wana njira ni ugwika atia ni ukunginyia ni mahinda maigana muthikiriria wa muoroto Ngai anakwariria na agakwira kwi maundu egwika. Ni mahinda maigana nginya Ngai ringi anatumira mundu nginya munabii. Ni mahinda maigana Njoroge nginya twanaroterwo iroto ni andu tukerwo hi no muthi ndotire morathimitwo umuthi ndotire Ngai akwambararitie umuthi ndotire wina gikari umuthi ndotire Ngai ekite kuiroto tuhetwo njega muno kuria angi makirotaga tugikuai na tukiona accident makarota maundu matagirire Njoroge macio ni matige gutinda magitwira ni mamarege na kuu na mamabinge no mundu ni ukirathimo ni ukiatwire nigetha na ithuĩ tumenye Ngai no aratwiciria to kwindi Ngai akwaragiria ukona tatari Ngai uraria no atisi Ngai angiariria mundu ungi naguo kiakwire ni wiguaga haiya na ni ma Ngai ni aranjiciria uguo ni kuri undu turabatara gwika nigetha irathimo citu ikwamuke nema na ciĩranĩro citũ ri ikinyanire atiri Njoroge hindi ya rothe Ngai aria ri Ngai ariria mundu ungirora Ibrahimu urore Isaac urore Jacob maithe maitu ma witikio maria twitithanagia namo Ngai ndari aria makaga gwaka kigongona na kurutira Ngai gongona andu acio hindi ciothe Ngai angiaririe Ibrahimu ukuigua nake agiakira Jehova kigongona hau na akiruta igongona muthenya wa muthi kiria giturite na kiria gituninite ni kwaga kigongona na magongona ugakora atiriri nduri na undu wa guthie nduri na handu ngithie wire Ngai atiri kana wire mundu wa Ngai atiriri nie ndi kuri undu Ngai anjirire na ni ndaigua ihinda ni riri na ni ngwenda undu ucio kinyanire uguo ri ndoka ndi na igongona riakwa riu ndirenda kugia mucii ndoka ndi na igongona riakwa Ngai uria uheanaga migunda ri riu akiana migunda mwaka uyu kana mweri uyu ri ona ni andirikane ndoka ndi na igongona riakwa Ngai uria uteithagia andu magaka nyumba na magacikara ri ona riu andeithie na ni ngie gwakwa na njikare gwakwa ndoka ndi na igongona riakwa nigetha nyumire thiini wa kiundu kiria ndi thiini wakio no nyende andu mandike ibuku ritagwo ria Isaia Isaia 62 mwari wa gatandatu Isaia 62 mwari wa gatandatu ri ndikana muthomi twakiri okuo reke ni nguthoma hana ihenya nigetha twambe tugike ati nayo Isaia 62 Isaia mirongo itandatu na igiri mwari wa gatandatu aya ndakinya ho Jerusalemu ni njigite arangiri thingo-ini ciaku muthenya wothe na utuku wothe matirikiraga inyue na inyue muririkanagia mwathani ciĩranĩro ciake mutikanoge noigwa kiugo giatwira inyue na inyue muririkanagia mwathani ciĩranĩro ciake mutikanoge tathoma mugwanja mugwanja kauga atiriri ona kana muhe mwathani uhuruko atacokanĩrĩirie Jerusalemu na akamitua itura ria gwitagwo nario guku thi gwitiagwo nario guku thi no igwe njorogera kio kia Ngai kirauga ati nitwagirire ni kuririkanagia Jehova ciĩranĩro iria twĩrĩire
na tutikae kunoga ni kumuririkania mugwanje kauga nginya riria rikorwo ni ahingitie maundu maciaranire na maroho maitu oguo ri tutikae gwitikira Ngai ahuruke tutikae gwitikira Ngai ikare uguo atekuigua mugambo witu twina mathina maya twina monjoroge katari mahitia manene muno mundu mugima agicera uguo atari kindu muhuko ringi ni muciari ndari ona kimuhuko nitho nini ingi mundu arautana ndangihota kuingira hau anyue gikombe gia ciringi 10 kana kibao no kwirorera nguku no kwirorera na gutinda ukinegena uchumi ni uthire iguru uchumi ni uthire iguru ndiraga Ngai atiriri no nyinde indarire maguta marathi iguru ri to nigura ndathimire na ngari ni ndo ndathimire magikirwo na iteri ni undeithie kuihuragia itangi amen tondu ni ndio maumaga ite na igana ni ndiari ngari oguo aria mare ngari ni marauga maguta meiguru no ni ndiari ni hindi ndiraheo igikiwa meiguru naki ndamenyetiririe ri mari thiri ukwasa mundu uranegena na ndari aragia ni agukiheo ndangihotwo ni ainga kirathimo giake oguo mwathani aratwira tumuririkanagie